Bwana asifiwe askofu. Bwana asifiwe Kigonyi 001. Yes I. Wethayo. Wethayo muno makiria. Sisi kama Gen Z ni turamutwara kahora tondu muhota guturiribukira. Muthenya wa igongona tutiramenya Gen Z kana nginya ithuĩ twĩ hau. Muthenya wa Gen Z tugaga atiriri rĩrĩa mundu nĩ igongona akĩmaka. Nasikia mafarasi kwa tumbo. Rĩu ndiye kana we hihi ũraigua atĩa? Niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu na Ngai ũrĩrwo nĩ wega mũno wa Ngai. Kuona atĩ nĩ gwakĩa wega na riũa rĩakĩa rĩtwerekeire rĩa wega. Yes. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha witũ wa JCM International nĩ ũkwambatĩra ngathĩ ĩngĩ tondũ tũkoretwo kanitha-inĩ tũtungatĩte ihinda rĩu rĩothe na tũkaũtungata na gĩtĩo kĩa Ngai na ithuothe actually tũkoretwo twĩ reverends and pastors. Yes. Na tugakirĩrĩria twetereire ihinda rĩa Ngai na rĩu nĩ rĩakinya. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ enda gũtũgĩria kanitha nĩgetha ũheo gĩtĩ gĩa kũũtongoria. Tondũ in every institution there is a structure. Na kanitha nĩ ũshapagwo nĩ hierarchies. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agatũiguĩra tha. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ngathĩ ya bishop wa mbere wa kanitha wa JCM. Na ngenda kuoya mweke ũyũ njokeria andũ othe ngatho arĩa mahoire kanitha witũ, arĩa mawendete, arĩa makenagio nĩ ũrĩa twĩkaga na oroho ngĩũmĩrĩrie arĩa matakĩwendete na arĩa matakĩũhoyagĩra. Tondũ no gũkĩrĩ. Ndĩkĩmere you cannot stop the idea of God. And as the Bible says in the book of Psalms, kuma mũtaratara-inĩ wa Melchizedek, rĩu niĩ ngagĩkua ndĩ mũthĩnjĩri. Na ngũtũra ndĩ mũthĩnjĩri matukũ makwa mothe. Rĩu makĩgĩe na ũhoro ũcio na matigatangwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩka ũmũthĩ, because maũndũ marĩa ũtangĩcenjia matikanakũhe thĩna. No makĩria ma mothe njuge ithuĩ nĩ tuonete wega wa Ngai mũno tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha witũ na kuma rĩrĩa ndanjirie gũtungata itũũra rĩa Gatũndũ kuma ndamũrwo pastor, nĩ tũkoretwo tũhotete kũhutia ngoro nyingĩ mũno cia andũ. Nĩ tũhotete mũno kũrũgama na andũ aitũ arĩa me mabata. Nĩ tondũ ithuĩ twaugire tũtigũtuĩka tuo kanitha, but a church with a difference. Kanitha wĩna ũndũ wa mwanya. Na tũkĩambĩrĩria kanitha witũ nĩguo wĩtagwo Jesus Christ Compassion Ministry, na gĩkũyũ tugaga nĩ ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Kanitha ũrĩa wona mũndũ akĩrĩra maithori nĩ wendaga kũmenya nĩ makĩ. Akwĩra nĩ magĩkeno nawe ũkoya moko igũrũ ũgacokeria Ngai ngatho. Akwĩra nĩ makĩeha na gũtangĩka ũgakinyĩra kũmenya aratangĩka nĩkĩ. Akorwo ena thĩna ũkageria mũno ũrĩa gũteithĩka. Na thĩna ũcio watũbatara ithuothe tũgakĩingĩrĩra, na ũguo nĩguo tũmarutĩte tũgakĩmaruta wendo. Na ihinda rĩrĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩheo mũthikabu witũ wa mbere, igongona rĩrĩa rĩgũtabanio nĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a wa HK Ministries, na nowe mũthikabu mũnene wa CFF Churches. Na mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩ the Deputy President of Kenya, His Excellency Rigathi wa Gachagua. Nĩ tũgũkena mũno tũkĩona thirikari nĩ imenyete kanitha witũ nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ twĩkaga. Na mahinda macio tũkoretwo ho no njuge nĩ tũgeretie. Right now kanitha witũ tũrathomithia ciana 63, that is high schools. Of course twĩna ciana ta 7 ciumĩte children's homes. Nĩ ũkĩũĩ nĩ tũsupportaga children's home ya Madam Lilian. Twĩna ciana 4 ci university. Na nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno tũnyitanĩire na andũ arĩa mateithagĩrĩria kanitha witũ, na nĩ aingĩ makĩrĩ igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ hau tũkinyĩte ti ithuĩ, no na maũndũ maya marekĩka ti ithuĩ. Maya nĩ maũndũ ma Ngai, tondũ harĩa tũkinyĩte ithuĩ korwo nĩ andũ mekaga tũtingĩanakinya. No tondũ maũndũ maya mekagwo nĩ Ngai nĩkĩo tũhotete gũkinya ho, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gwĩta andũ othe tũnyitanĩre na andũ othe, tũcokerie television ciothe ngatho, Kameme TV, kũrĩa ndutaga wĩra, nĩ tondũ wa kuona arĩ wega makĩndĩe nĩ ũndũ wa kũmĩrutĩra wĩra kwa ihinda rĩu rĩothe, na andũ arĩa othe marahũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ mitandao yao kũhũthĩka gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ĩno atĩ Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega. Na kĩamũro gĩakwa ngwenda gũkuga ũũ, kĩamũro gĩakwa to kĩamũro, no nĩ kĩamũro kĩrakinyia ndũmĩrĩri atĩ Ngai enda nĩ enda. Na o tũrĩa maandĩko moigaga atũgagĩria mũndũ ũrĩa kwenda na akoya mũndũ ũrĩa amũrĩire.
kiamuro yakwa kia umuthi ni ndenda kumireria mundu waiguite ta kwa ngoro yo tungata mundu wonete kana akerwo ndagiriire mundu wagurariirio wira-ini uyu wa Ngai amenye Ngai ni aheanaga mweke ungi wa gucanirwa ihua rigacanuka ririega na rina riri muingi na koguo turi akenu na kanitha witu ni mukenu. Na hihi ukiingira wabici-ini ya Bishop uraingira wabici-ini ya Bishop wa JCM ina branches ya makanitha maigana hihi kwi mwiroreri witu? Right now twina 31 branches no niko kiri branch citu iciarite ciana ciacio na twina 4 international branches. We have JCM Church USA Seattle, chairman wao guku Kenya na mutumia wake. Ni tuli na JCM Church Germany, twina JCM Church UK na twina JCM Church Canada. Icio ciothe ni kanitha irathie na mbere na no turatanya kugia na ingi na twina makanitha maingi Kenya. We are in planning ya uria makanitha macio megukorwo magithundurwo nigetha makimenyeke maria twinamo no tuguthi na mbere na gutambia ndumiriri ino kuri andu othe. We have an upcoming JCM Church Kisumu, we have Bungoma and Kitale. Tondu miriri ino to ya Gikuyu tu no nginya tambe kuri andu othe nigetha andu othe macokerere the gospel of compassion, injiri ya hujagio ni Jesu Kristo. Amazing sana. Na hihi ni tuonete ni usetete the bar ya compassionate gospel. Ukiingira wabici-ini ya Bishop ura plan kutora level ya compassionate gospel haria ikinyite thaa ici? JCM ni uwi meciria na wendo wake oneki kiria gekirirwo thiini wakwa ni Ngai. Where we are heading to ni kunene. Maundu macio mothe twikite na ihinda riu rinini ri ndiramekire the reverend na the pastor. Now the force of the bishopric office they gwikite, but I'm so sure tugithi na mbere ithui ta JCM ni turenda muno kurora maundu ma health. We are thinking of a hospital. Ni tureciria horo wa thukuru nigetha ta ciana icio the cigira thomera gwitu. We have an upcoming JCM skill center ithiaga na mbere kanitha-ini witu. Right now turabundithia na kihoro wa welding, gutuma na empowerment ira tuhuthagira ya kuheana trolleys na kugerera kambuni ya tunyitanagira nacio. But maundu maingi na guku mbere ni mekwiiga andu ni moiti kiguta kiramuru. Ni ngatho na ni undu wa mathaa good tukwenda tugicoka hari ngitwaririe riu His Grace ndio tukwenda kwariria. Thank you so much. Kwenda tukurekererie. We wish you all the best. Asante. Na turakwendithiria muthenya mwega. Asante sana. Amazing sana. Ni ngatho mwiroreri wa JCM TV oro ndumwe na Kameme TV ni mwakorwo mukigwa kuma kwi Bishop elect we mwene na riu ngwenda tukorwo tukiuma guku mwena wa Safari Park msafara ni... And God bless you. Thank you so much. Asante. Ni ngatho na ucio etagwo Bishop Benson Ng'ang'a kuma kure mwena wa Chosen Generation Nakuru na riu ngwenda tukorwo tukinyita ugeni ni ngwenda tukorwo tukinyita ugeni anaita our Bishop elect na Bishop elect ni gukorwo agitwariria gwa kahinda kanini.